Thutha wa Gavana Nderitu Gachagua kuhuruka ciumia nini hituku, uteti wa kaunti ya Nyeri wambĩrĩirie kũrirũka, na mũrũ wa nyina na Gavana ũcio Rigathi Gachagua nĩanĩrĩire gĩtĩ kĩrĩa arenda kaunti-inĩ ĩyo. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a Mathira ndĩmere nĩ ndĩretĩkĩria ũrĩa maranjĩrire gũikara gũkũ Mathira hũranĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũmbunge wa Mathira na tigiti wa Jubilee. Nĩ ngwenda kwĩra andũ a Nyeri nĩ thengio arĩa maranjĩcirĩtie, ti kũmũrega ndamũrega kana kũmũconora, no nĩ ndathikĩrĩria andũ a mũciĩ na ndona andũ a mũciĩ twambe tũmarutĩre wĩra. Rigathi augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ ndarenda gĩtĩ kĩa Gavana, kuona nyũmba ya Gachagua nĩ ĩtĩkĩrĩte kũhe ũmwe wa arĩa mararutagĩra mũrũ wa nyina wĩra rĩrĩa ararĩ mũrwaru, nĩo Gavana wa ihinda rĩrĩ Samuel wa Maathai kana seneta wa kaunti ĩyo Mutahi Kagwe Kanya. Ndĩrendete no ndĩrakĩmorĩtie na ngamathaitha maikare thĩ maranĩrie, ũmwe atuĩke Gavana ũrĩa ũngĩ atuĩke deputy, na gĩthurano gitũ nĩ kĩngĩahũtha mũno tondũ ũngĩkamathurwo rũcinĩ, no tondũ ũhoro ũcio ndũnahotekeka rĩ, ndingĩhota niĩ handũ tondũ mũtongoria wa ngurubu ĩrarĩ ya Gachagua na nĩ nene na nĩ rathikĩrĩria na nĩ renda ndĩmĩhe mwerekeo nĩ ngũremwo nĩ kuga nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa. Agĩthiĩ na mbere nĩ orĩtie mũingĩ wa kaunti ya Nyeri wambe ũthũrime ma MC arĩa mekũhe kura ciao, kuona mo nĩ makoretwo makĩregana na ũthii wa na mbere wa thirikari ya kaunti ĩyo. MC aingĩ nĩ mareganĩte na ũhoro atĩ nĩ makoretwo makĩhĩngĩca ũkũria Nyeri. Nĩ tũkũria andũ a Nyeri marore andũ acio maretwo ma MC na machenjie aingĩ ao. Ateti wa Home Gakuru, Thuo, Mathenge, Patrick Munene Kairũ na Gĩthĩnji Kinyanjui nĩ angĩ arĩa mararũĩrĩra gĩtĩ kĩa ũgavana wa kaunti ĩyo na tigiti wa Jubilee, na Rigathi akamoria metĩkĩre kũhe wa Maathai kana seneta Kagwe mweke hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.